Republic of Finland, Dr. Alexander. Akiaria monanio-inĩ ma biashara muciĩ-inĩ wa Espoo bũrũri-inĩ wa Finland, kuria ma president aya eri William Ruto hamwe na Alexander Stubb wa Finland maragomanĩte gĩikaro-inĩ kĩrathaganĩtio nĩ kambuni ya ũthondeki wa thimũ ya Nokia. President nĩ atarĩirie ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ harĩ mĩtaratara ya hamwe ya ũthii wa na mbere, kuria ahoete aigithia kuma bũrũri-inĩ ũcio kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ kuona kũrĩ na rĩera rĩega rĩa biashara na ũgĩ ũrĩa ũbataire harĩ kũheana motungata ma moko hamwe na hakiri gatagatĩ ka a Kenya. For Finnish companies, Kenya is the strategic gateway to Africa. A young market, an innovative private sector, strong regional connectivity, a stable financial ecosystem, and a government deliberately investing in digital transformation. Through the digital superhighway, we are laying a national fiber optic network. Through our digital hubs, we are bringing skills, opportunity, and work to all communities. Mwena-inĩ wake President Stubb akiuga itanya rĩake nĩ ngeithi cia gĩcĩcĩng'a iria mageithanĩtie na President Ruto ikorwo na umithio na oho kuga atĩ bũrũri wake nĩ wĩharĩirie kũrutithania wĩra na Kenya. If you look at the world order right now, unfortunately, the rules-based world order, its norms, laws, and institutions are being challenged. We see, unfortunately, deals and transactions in diplomacy, and that's never a good sign because diplomacy should be about win-win, not about a pure transactional business deal. I feel very much that when William and I do foreign policy, it's not about, what will Finland win over Kenya or Kenya win over Finland. Quite the contrary. What can we do together, for instance, to promote multilateral and international institutions? Hamwe na maya, President Ruto nĩ acemanĩtie na akagĩa na gĩikaro na a Kenya arĩa maikaraga na kũrutĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Finland, kũrĩa erahĩire ũthii wa na mbere ũrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmahoya kũgĩa na wĩtĩkio atĩ bũrũri nĩ ũkũgĩa na mĩaramano ica ikuhĩ. Kenya is a stable country, and I can tell you without fear of any contradiction, we are transforming our nation. And we are doing so unapologetically. Finland ni ũmwe wa mabũrũri ma Rũraya marĩa President acereire hamwe namo arĩ Belgium na Norway mbere ya kũhũndũka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.